tugathi na mbere na kumunyita geni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ukero we umuthi Kimiti acaindite ona ndangirwo no koragwo na gambuti na buruni ena gitambaya wira kagoti karia ka that land was for sale. I'm telling you. Tukereria undu wigie urimi na biashara. Yes. Twakorwo tukiurania maundu marikiru muno undu wigie urimi na biashara thiini wa bururi uyu tuhenda ikemwe tuguthuke kuria Murang'a tuigue ni atia kuhana. Hawa wamama wa Kiharu hawazai watu ambao sio wakakamavu. Na mimi nataka kusema kama Matiba ambaye alikuwa mbunge wetu wa Kiharu hapa, let the people decide. We cannot allow a few people wapeleke Kenya yetu kama wakati wa Nyayo, wakati wa kushika watu, wakati wa kutisha watu na polisi. Lakini mimi natii na nataka kuwashukuru sana sana watu wa Murang'a. Hiyo ingine yote tutaongea pale ndio tupate kipaza sauti. Mundu gwetwo Ndindi Nyoro kuri igotini tuko tukinyitana na andikitwo a mohoro aria me mwena ucio ni Victor Kinothia ni akoretwo akirumana ukorwo akirumirira uhoro ucio muno na ni agikorwo agituhe tabarira icio uria kwagireire muthenya umuthi tugithi na mbere na kwariria undu wigie kirimo na ni biashara already ndaheo solution haria turanirwo na itunguru ni am sorted no thuri uyu itunguru ciake aciheire ng'ombe ndathia nungite itura iki ndathie marigiti njega ndaroragwo uguo roburuka ni ciui uria mwana kene gato itigatunguru kana kamurehithia ati ng'ombe ciakwa ciaruta iria rĩa sabatari karando Nigo ndakoja hari undu bwedi wangiria na ngucia bucwe ndiwe wauga uhoro wigie system na atongoria itu riu ni hari hindi ndaiguire uhoro wigie atongoria ndi gutinda ngiuga ni ako atongoria mekirwo ndege maihurio ndege ka matwarwo Israel hatiri murimi ono mwe waingirio ndege-ini iyo othe ni atongoria ati mathie ku benchmark mamenye urimi uri uhana etha marehe urimi ucio wa Israel guku woka gutiri undu no mwe wokio ke implementwo tondu mathire gwiciria magikinya kuuri gwiciria urimi wari mwena uyu o mathire na kwa Jesu kwari mwena uyu o haria magikana ya Galili makiriganirwo ni migunda kiriganirwo ni uhoro wa migunda na undu uria ndenda kuga ni atiriri uhoro wigie tari agronomist aria makoragwo kuo acio ni ataramu aria maybe mathiete magithomera kuria Taigatoni ugakora mundu ucio ni athiete Njoro kuria gaithia gathoma ayoka na tondu ni ngoretwo na uta mundu gwitwo Jeremy Thuku ni akoretwo magituteithia muno na njira nene yu gacamania andu acio nio marathi magateithiriria murimi no reke njuge tari ni hakwa no njuge kuringana experience yakwa ndi acamania na extension officer uria hotete nie kuria ciuria aria mari ngirigaca aria makana gatuthi ona ndi ndahota gukorwo ngicemania nao niki tondu riria ngoretwo ngithie maybe ona makorwo maybe magicerera migunda ingi kana gukorwo na ni thia ngoria ginya kuu extension officer ni mokaga ni mokaga no riria moka ri githomo kiria mena kiori gitikinyaniirie kiria ndiroka guthomithio ni aria ndiratumirwo ni aria mendagia dawa no na riu andu aya makona dawa matigikona na agronomist ao acio ru ni mathiete magathoma no kiria ingihoya na kiria ingitia maybe thirikari uri ngihota gwiteithia murimi uyu na ari koro yahota kuoya arimi tacio toguo riu mucwe mareka ugakora atiriri kwina arimi maretwo makacokanirira hamwe tariu guku ithu turathie ri ni arimi manyitanite makaja ni arimi makanjira atiriri Kimiti tuthi nawe Israel etha kanyamu nani twethe kanyamu tucokaniririe mara marute ni tini maconetwo nirio kiiriu no riu tutikorora uhoro wigi gucunwo ni inie aithue kiria kinini ri nakio kiria kinini nie kithita Kimiti ngota gucokaniriria thii ngeethere githomo kingi we ugithie Israel ri urathie tu ukohe kana nie ndathi gwetha wina kaundu urenda guthie wina mumera urakinyira kana urenda tukuona uria urimi urathie na mbere muno tari area ukuonaga kindu gigwitwo ng'ombe icio wona haha cia Gita Dairy kuria kundu gugwitwo Githunguri ni challenge imwe ya nyingirire muno na ngiyuria atiriri ai
gita angikorwo muthuri uyu arimite na njira eno na niĩ ndirĩ ndagikinya Israel nĩ kũigua njiguaga tondũ nĩ arika tũcemanĩtie na mũcwe harĩa nja ndio gũkĩona gũkũ nĩ gĩthũngũri na mũthuri ũyũ ndathi gũcera kwa indo cia yero ici ti silage marageria kũrogota na muthuri ũyũ nĩ arimite na njĩra nene no ndaringithania rĩu na kĩrĩa ndonio haha nĩ mũcwe ndũkuona kĩu nĩ gĩkũraga ena market ena thoko iria ndakĩendagia kũrĩa gĩthũngũri na mararorwo ũngĩ ciringi 28 marathakĩrwo hau ngwĩciria gĩthũngũri matinyihageria mũno 35 rĩu no ngare hihi 36 no ndiũ wega no at least acio nĩ makĩrĩhagwo wega rĩu kĩoneki gĩkĩ nĩkĩo nginyĩrĩte kũrĩa mũciĩ wa Israel koguo tondũ no tũremũria na kwĩ kũndũ irathambio nginya na burashi no na rĩu gũkũ Kenya nĩ gũthambia na burashi kũrĩa nakuo andũ akĩona nĩ macini ĩrahũra kĩrĩa maĩ macigakorwo cigĩtherete nake nĩwona nĩ ageretio nake tũtingĩkĩmuna kĩrĩa nĩ arutĩte wĩra kĩndũ ciringi 35 kũringana na ciugo ciake rĩ we nĩ arathondeka kĩndũ 35 nĩ mũthenya 35 rita ĩmwe yes na hĩndĩ ĩyo mahuti nĩ make nĩ make nĩ kũgũra nĩkĩ aragũra we rĩu nĩ ũregũrĩra irio akagũra mahuti akerehera indo ciothe we koguo rĩu yake nĩ atware koguo arutania mathabu make rĩ ndareka tukete nĩ kũrĩ mararĩma irio thaire jio yake kandi gweta we nĩ gũkombora komborete mĩgũnda ndona nginya nĩ wereita iria we nĩ ũrathi kwĩyethera mabebe agathi agethera okorwo nĩ thara ta rĩu anjĩraga we athiaga na gũkũ kwene mwena wa Kericho rĩrĩa kũragethwo rĩ na rĩrĩa arathi gũcera okorwo nĩ nyeki nĩ egũthi na Naroko agĩcoka ũũ rĩ agathi agakora rori iria ciracoka akauga njĩkĩrĩra ciracoka ciĩ mũtĩ kũndũ arathi quality yes ya kirara he ng'ombe we njĩrire nĩ irio we ndakona mathabu ma ũhoro no gwetha ũkũ we heaga irio tu we rĩu nona gĩthomo kĩu kĩa atĩ gũthima atĩ irio cikũherera ca gĩtandĩ njĩrire we nĩ gũitĩrĩra irio ng'ombe yarĩ atigetige hau na nĩ gũcona ũrĩ tutarĩra rĩrĩ njega mathabu mangĩ arĩmi makoretwo makĩhĩtia haha ndĩraria rwĩmbo rĩ nĩ kũria no nĩ ngwenda kũria mũcwe atĩrĩrĩ kũrĩa ng'ombe cia kũrĩa ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo nĩ ndeto yama atĩ gwĩkĩrĩrwo ka radio TV na cikione TV ndionire no nĩ kũrĩ radio ikoragwo ikĩaria ĩrĩ no ngondũ kũnyita kĩrua kĩa nakũu nĩ settled no rĩngĩ enda kuga ngũrani nene mũno ya ũrĩithi wa ng'ombe wa gũkũ na wa Israel rĩ nĩ ũkora mũndũ ena kabanga agĩthi gũtuĩra thara wa mbere Israel gũtirĩ thara tondũ ti mũthime wega na ndũkinyanĩirie kĩrĩa ng'ombe ĩrĩ nutritional value Israel ndonire mũrĩmi wa ng'ombe rĩu ũyũ tiwe mũrĩmi wa mahuti harĩ andũ arĩa marĩmaga mahuti na makaiga silage wĩra wao nĩ kũrehe every morning ng'ombe ikaheo ĩngĩhĩtie gũithia iria hanini nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuga nĩkĩ arekĩte harĩa yakĩrĩma rĩu ngone Israel Dairy Board rĩ nĩ kũhota gũtara mahuti maya rĩ maroka na mbeca cigana ona haya koguo cost of production ya rita ĩmwe ya iria nĩ mbia cigana ona mũrĩmi wagĩrĩirwo nĩ kuona baida igana ona process ũrĩa nake ũroya iria one mbeca cigana ona nĩ tũke gatagatĩ iria nĩ mbeca cigana ona nĩ wanyita rĩu Kenya rĩ wa mbere nĩwe ũratua mahuti maku nĩwe ũraiga silage yaku ngo nĩ silage kana thara Dairy Board itũ rĩ processors me hau maiyũrĩte ng'a board-inĩ arĩmi hatirĩ arĩmi arĩa mara control atĩ nĩo mangiuga nĩwe mwene ng'ombe koguo finally rĩ mũndũ ũrĩa ũriuga ũrĩa iria rĩrĩgũrwo rĩ nĩ gũtuĩka nĩ open market demand na supply nĩwona gwacoka gwakinya handũ harĩ iria rĩngĩ rĩrauma na nja wa Kenya ona ũrĩ gũkorwo rĩgereirio raini ingĩ rĩkaingĩra mũthako ũcio wothe ũkanina mũrĩmi wa bũrũri ũrĩkũ ũyũ nikio kuona kũndũ ta Israel ng'ombe nĩ ikũhota gũkorwo ikĩruta wĩra mwega ikandĩka andũ gĩchĩini rĩu kĩu gĩothe no Kenya no gũkorwo gũkĩrema tondũ andũ arĩa mara dictate nĩ arĩa jengetire katero katero rĩu ciũrĩte driven in fact nĩ katero nginya watho nĩ irametĩkĩria tondũ gũtikĩrĩ watho wa kuga ũrĩa iria rĩgũkorwo rĩkĩditamainwo thogora wa kenjuge ũndũ ũngĩ handũ hau ha iria Israel nĩ rĩrĩ o ta ũrĩuga wa kũrĩma ũrĩa ararĩma kĩrĩa kĩrarĩo nĩ ũcio mũrĩmi wĩra wake nĩ gũthondeka iria ti kwendia kana kũnyua gũtirĩ iria rĩnyuagwo kũu mũciĩ mũndũ etigagĩria nĩ waruta iria rĩgatwarwo rĩgathiĩ rĩga process na rĩkaroroka nĩ gĩkinyĩtie gĩthimi koguo at the end of the day ndũngiuga wĩna iria rĩaku tondũ mwĩna cooperative icio no Kenya gũtithiaga koguo nawe wĩta mũrĩmi
wa iria ri at the end of the day uthia kugura iria ta mundu riku uri ungi wa kawaida koguo ndungihota kuhinyiriria ona ng'ombe ni ciaku iria ti riaku koguo ndariria hau ri tondu ndona nginya vaibo guku cia guka hekaga atiri nona ng'ombe riu ciaingira hari uguo yakamwo ri hari vaibo iria nene iragucia iria kuma ng'ombe yakamwo nginya iria riingira itangi-ini ri ni second 8 na rikoragwo rikiingira riri 4 degrees 8 seconds 8 seconds rikoragwo riri 4 degrees koguo somatic cell count yario ndingikinya 10,000 guku ni gukinya milioni koguo ni ta iria ithuku riu iria riria wona riuma haria riri kuma riakamwo nginya itangi-ini ri gutiri handu rirahutania na mundu iria riu ningi rigithii hau ri kuri nyamu irathima ringioneka rina kindu ta antibiotic muberethi wihinge koguo iria ria kuu rigithii rikoragwo ri kindu very very clean iturengere ritore ndirona guhetwo kura mahuko twikuguru tou twikaga atiriri o ng'ombe yakinyithia ikinya ri computer ikaingira igetara hari hena computer ya ng'ombe riu ng'ombe yani ni computerized koguo o ikinya ng'ombe rethia makinya 400 o muthenya niguo computer irauga na tondu ni yathie 500 umuthi ri ng'ombe yo no kinya ingikorwo igitia ndume tondu ndingihota kurugirira ringi ni uria ri nene nwanyita itirugagirira iria tangikihota kuruga ni uria igana ino ng'ombe iria inyuaga mai lita 150 per day ni mwetarirwo na ng'ombe ya Kenya ni ukuona igeirwo gatoo keho gaturaga na kayurite matathi-ini igekirirwo tubuyu twiri ati ni twiranyua iria ti uguo 150 liters per day ndume ire heo ri ndume riu ni andu mokaga kuhe ni iria mugunda uthimeire ati ni kuri no ciikwo synchronization no muno ri riu ni gukiri system ciao tariu iria yonania kuguru ri na no ni uramenya no kinya hangikorwo ng'ombe iraheo ndume muthenya ungikorwo wina ng'ombe haha ta 100 tariu mugunda uyu wina ng'ombe 600 iria ng'ima no wona riu hatingikia ng'ombe ta cigana ona iraheo no system yao ya kuhe ri ndihana ta ya guku ogoro ni ng'ombe iria ni tuge 64 ni uikaine genealogy yayo yothe koguo mundu rio so ya riu gukawe ucio ngi koguo ona mundu uri uroka kuheri ni aramenya ndoka kuhe ino na ni undu wa gitumi gutire ndume tenge itu kuretagwo kibu Israel ni mari information ni nene ya ng'ombe gukira uria makoragwo na information ya andu aku gutiri undu wa ng'ombe utoikaine nyambe ngwire every thrice per week ni irutagwo body fluid igathi guthimwo kana hari kamurimo kangiuka tiga uria yake ya Mukenya yonagwo ni ndwaru irithi riu ikigeria gukirio na miti iria yethagirwo kundu yani fluid ni thime ati kamurimo kangionekera kuria mairo gakorwo konekeire kunene muno no itu riu yaragirio ayo irithi urario wa Israeli igana ate Israel igana kurora Israel ni bururi uigana Kajiado gwiciya Kenya ri Kajiado county Israel tathate kindu gwiciya nicio igana Kenya is a very small country no ni bururi ukina hakiri nyingi muno tondu hindi ya Israel yanjiririe Israel no igutiari bururi wa Israel ni bururi fani muno watu waheirwo independence ya I think 1948 not independence waheirwo what happened ni ati Israel ni oruri muno mahana mugikuyu ni kwageire na the Jewish problem thini wa mabũrũri ta Poland hindi ya German hindi riu ya Hitler riu ni gũkinyire handu ati no kinya mangiacokire no wona macoka bũrũri-inĩ wa Tel Aviv hindi macokanĩrĩire marĩ gakundi gatiarĩ kandu kanene kindu kiria mambire gwaka ti kanitha ni thukuru Israel ni metĩkanĩtie na gĩthomo na research na maũndũ macio mothe muno ni thukuru tondu in fact hari mundu watwiraga ungiaka kanitha ndui ni monaga ta turi a kanitha muno na in fact ona Tel Aviv kuri kanitha emwe tu na tugako ni ku a Christian only 5% in fact may even be less mundu uria witikitie Jesu ari kuori na ni akuire ri ni anini muno aria mekuo metikitie muhonokia ni agoka na akagera ngangĩtie tagwo haria Jerusalem andu atumia akuru thia magaikara muno makirira na nikio tuburi twa tukoragwo turorete haria tondu ugokira uguo no riu
uria ungikoma uguo ukire riu tukorwo turorete uguo tuothe twandu aria riu me hau no anyita riu kuri andu maugaga ati Israel ĩ mbere tondu Jesu ari wakwo no iguo na ingi matiĩtĩkĩtie nĩ okĩte metĩkĩtie nĩ agoka koguo nĩ research tatueterere ruse wakire thukuru na nĩ kuwa kĩoyo githomo-inĩ gitu nakĩo kĩhana atĩa na rĩrĩ kũrĩa ũrarĩ marĩ ngirigaca nĩ devolved assessment yaku ĩhana atĩa kenjuge difference imwe ya githomo kiria ndathomire Kenya na Israel ni riri kiu gĩa kũu kĩarĩ practical kĩarĩ hands on toria njugire na Kenya no menya mũndũ agithia kirathi gũkũ wathie mwaka ũmwe gũkũ wathoma degree ya mĩaka igana mĩaka ĩna anomo degree mĩaka ĩna cut I think kindu kiria ndĩraririkana mĩaka ĩyo ĩna rĩ nĩ maita maigana wathire mũgũnda nĩ maita maigana wathire kũrora tĩri kenjuge no kindu ndekire labu muno ni guthima tiri nikio ndiramenya maundu ma tiri na mai ona mai ni mathimagwo muno mari urahe mumera waku no agirirwo guthima mai na andu matithimaga koguo indo icio igiri nicio ndathomire guku ni gwitu ao ni gwakwa giki ni gitunguru ici ni ciaku kana ni cia itura ni citu nayo ni timu yakwa we wandikite andu mugunda ni uhotaga kwandika andu wandikite andu igana andu 8 directly na around 15 indirectly akajo ona tiga kacio ta ndereba ki indo ta icio wewe na nginya ndereba itunguru ni kire ndereba wa gugitwara thoko utwaraga na barori kana andu acha kenjuge atiriri minimum quantity ngiruta gwitu mugunda ni kilo 500 500 kilos iyo ni minimum quantity ndio kile gituku vyo giki ni kinene dukane tika kana kilo cigana kau kiu gitunguru kiari around 750 grams kimwe kiu nyurona ora kiumite nyona mugunda ni mutheru ngona ndu guko neko ne yao ino ni post harvest na ni mudirikania jariririe post harvest no ona urimi wake bado hena horo wigie kuhuthira drip irrigation kengwire wathie kiawara to ni mite riu kiawara koguo negeretie kurima negeretie na reke ngwire riu ndui kiawara gukirima na tu basin ni tu basin twi hoture tukirima na ni kuhura mai hororo na guku guko kumite piu guko ne gwa drip ni heteithagia muno thiini wa urimi drip irrigation ukoro wa mechanization thiini wa urimi it's quite something ona arimi magirwo ko magiciria ukingirira horo wigi urimi ni ukonyo enda guthondeka profit ri wiciria horo wa drip irrigation ni heteithagia ni reduce horo wigi wastage ya mai na ni heteithagia horo wigi kuongerera mbeca koguo riri uratarati mai makwa ndiroka ndiahura ndithuru kuria ndekira mai ruini ukihura runa sewage nguire nuthu kwanja athia na kadai hauire yani magira nayo nuthu ikahurwo kiria-ini o dithuru dithuru ndu ndikiria kiri kianda ikiri ruini ani ndi rugo wewe inoro ni na ndi guku ndirarima na thimu ndume igana atia ona muhurire ni muhurire abo ikie ngiri ni karenga we atiriri we mai uraruta ku tondu gitunguru ntuwi mai ni kwenja irima borehole ira ya kuhura na thitima kana irima borehole solar of course no nginya giki minimize cost tondu kwina urugari muno kuu gwitu ri ni turi solar panel wiro wothe uta wi wiki akwe mundu wi thutha waku okay ndwakiona timu yakwa hau there is a team ndigiuga ati nduta ndi wiki ni ndi team na difference imwe yakwa muno na muri this is my team yes my team know everything I know tondu uhoro wa training na research na kiri mentality ria ndinayo niyo ndamenya we wita leader kana we the visionary no nginya o transmit vision yaku kuri andu aku koguo ona ori ta maundu ta mairi nie tini ngoragwo in charge no henanirie he mundu ukoragwo hau mai drip ki ukamuthomithia nigetha ndugakoragwo na farm hands wamwira umuthi ni kuhanda na arona sincerely umuthi sora itiraruta wira wega kwina heho mai matingingira mugunda agecire tuhande tutwirirwo tuhande ugakorwo ni wa train mundu full competent kiakiri ni egwiciria na act na mugunda kuringana na no menyo urimi-ini no ukira rucini ukore kindu gitararira ugakorwo na andu timu yaku ni timu ya andu mangihota gwiciria na guchange na
na time to gitunguru urimi mundu wa guzumba ugutigwo hau uzumbaite kai tuikeria ucio twicoka ni gutwira vata ni urathire no urona uria kundu kugu ikarite vata wa githomo mundu akiingirira urimi we wothe kana ni kabici kana ni terere kana ni vata wa kwamba gwika research uigacoka kuingira thiini wa urimi we wothe tabarira yake muri asante sana ni guikarania na ithue reka ituikiria